Arutwo aya kuma University ya Jkuat mekinyirie wabici-inĩ cia maabitha a ugitĩri mwena wa Juja makienda uthuthuria baraginyo utabanio niguo kumenyekane aria maratharĩkĩire na kũraga Murutwo wa ukuru wa miaka 23 kiroko kia ira. Joel Juma, Murutwo wa mwaka wa kana, erikanite marari hamwe na muratawe kuria ekinaĩ acio maramuhithũkĩire na kumuthecanga na kahiũ na gucoka gwithara na thimu yake hamwe na indo iria arari nacio. Mwanake agwĩtwo Joe gũtuĩka atĩ nĩ athecwo tũhiũ nĩ oragwo na nĩ aiyĩrwo thimũ gũkũ mwena wa Juja hakuhĩ na sewage, na ta students twenda kuga atĩ ũhoro ũcio nĩ ũratũmakirie mũno na nĩ ũhoro ũkoretwo wĩho wa kwaga thayũ na gũkorwo na ũici mũingĩ gũkũ Juja. Kũringana na arutwo aya nĩ gũkoretwo na ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũyũ, rĩu makĩendekithia honge cia ũgitĩri gũthuthuria nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ, kuona nĩ makoretwo makĩhithũkĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ andũ arĩa macokaga gwĩthara na kibikibi. There are so many complaints from even the students. Even the same day, there was also some student who was snatched some phone and some gadgets. On the same very day, Joe was stabbed. So these incidents have been here in Juja and they're very common here around Gate B. Arutwo aya maugĩte makoretwo magĩikara na wagagu na guoya mũingĩ kuona mahithũkĩrwo matigagwo na nguraro cia tũhiũ ũndũ ũmwe na kũrwo nĩ indo ciao, ũndũ ũrĩa marenda ũkorwo ũgĩkinya mũthia. Na nĩ ũhoro tũtũrĩte tugĩte tugacoka tukoria thirikari ingĩrĩre kati ensure that sisi wote tuko na amani, tuko na ile furaha ambayo kama students tunaweza enda huku vijijini bila uoga yoyote ile. Kũringana na afitha wa uthuthuria gĩcigo-inĩ kia Juja Richard Mwaura, ekwĩrwo mũgwanja nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na erĩ gatagatĩ-inĩ ka acio nĩ magakorwo makĩhingũrĩrwo thitango ikuruhanĩte na ũragani igoti-inĩ rĩa Thika mũthĩ wa rũciũ. Na niĩ ta mũirĩtu ndĩrarigwo ũgitĩri wakwa kũrĩa ũrĩ, tondũ tũtiaumire mũciĩ gũkũ nĩgetha tũragwo na tũtunywo indo citũ. Koguo tũrenda thirikari ĩtwĩre ũrĩa ĩgwĩka, tondũ nĩtũkoretwo na kesi nyingĩ mũno cia gũtunywo indo na nginya thaa 3 thaa 2, ona tũtingiuga atĩ nĩ late hours. Mũndũ no ume agĩthiĩ gwetha supper kana agĩthiĩ gwetha mabuku nĩgetha eke assignment kana athomere kĩgeranio, alafu ugakorwo that kwena mũndũ wa kũnyita. Your security is our duty and is our priority. So all along we immediately formed up a multi-agency team to follow up on the issue of Juma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.